Ndagĩka-inĩ cia mũthia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president na kĩama kĩa The Root niwe Professor George Wajackoyah nĩ ahinyĩrĩirie Akenya makaumĩra kwa wĩingĩ kũmũthura ta president wa wagatano gĩthurano kĩrĩa gĩatigaria o thikũ igĩrĩ. Kura kwa Wajackoyah! Wajackoyah arĩtie akĩhungura matũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi. They are very excited and I'm sure they are going to vote in big numbers. Forget about those opinion polls which are doctored. Because somebody came to me and asked me for $1 million 3 weeks ago so that they could do it favorably. Wajackoyah arahinyĩrĩria arĩkĩte itano-inĩ mũthenya wa kerĩ na gũtirĩ ngwatanĩro ya Azimio kana ya Kenya Kwanza aranyita mbaru. So somebody sent me staff. Wajackoyah will be among those attending Azimio. I didn't know that my namesake, the guy who took my name recently, and recently I gave him quite a lot of money plus a very expensive watch because he wanted to look like me. So that is the Wajackoyah who is joining other parties. But the real one is here. Yes. So when they say that, this is how it has been. When I speak something on Raila, these other people say that's a project. When I speak something on Ruto, these other sides say that's a project. Or it's a government project. Gentlemen of the press, ladies and gentlemen, is Raila not a project of the government? Uhuru has endorsed him using government machinery. Is Ruto not a project within a project? Now if all of us are projects, then what is going to happen here? Hamwe na ũguo mũhũranĩri ũyũ wa gĩturwa gĩa president nĩ athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũngĩtiria na kĩgĩna kũgerera indo iria cionekaga gũkũ bũrũri-inĩ. Wajackoyah! Yo! Asante sana. Wajackoyah, munini wa President William Ruto, mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga na David Mwaure wa ihiga wa kĩama kĩa Ngano nĩo macũthĩrĩirie gĩturwa gĩkĩ kĩnene kĩa ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩrĩa bũrũri ũraingĩra mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.